Negucanio iho ya mugunda. Family ya Mutigaire Jomo igitongorio ni mutumia wake na First Lady wa mbere Mama Ngina na muteti wa kuria Taita Taveta wetagwo Basil Criticals ni maragucaniria mugunda maretia Taito kuria county-ini ya Taita Taveta. Indi tutanathie hau karatathi-ini gaka ka mbere hari na mbica ya kuria kiwanja-ini kia mbathi kia Machako guku mucii munene wa Nairobi kurerwo riu ni hindi andu magite no rugari andu aingi ni matuite itua ria guthie kuria matura-ini gukungwira na endwa ao mambura ma thiguku ya Christmas. Rugano ruru karatathi-ini ka mbere rugathie nginya karatathi-ini ga keri. No tukirongoreria rugano ria runene muno ni ati Mama Ngina wa Kenyatta, First Lady wa mbere wa bururi wa Kenya na uria wari mweshimwa kuria gugwitwo Taveta Basil Criticals ni magite na watho kuma kuria igoti-ini ugiatha ministry ya migunda ikorwo ikimahe taito ya mugunda wa eka 2,634. Mugunda uyu uri thiini wa county ya Taita Taveta. Ni mugunda wari mugunda munene muno wa makiria ma eka 5,000. Gicunji kiu kigi kia mugunda ni eka 2,536. Mugunda uyu wagurirwo ni mundu ugwitwo Ndagitari William Ruto kuri mwaka-ini wa 2017. Ruto agura mugunda ucio kuria kwa Basil Criticals ni agurire agikigura hakuhi nuthu ya mugunda ucio ungi ugitigirwo family ya Kenyatta na muthuri ugwitwo Basil Criticals. No cio niguo uri na cira kuria igoti-ini tondu kurakirikana kuri na mathikuota a gikundi kimwe marenda kugairwo mugunda wothe wa eka 2,634 na gutiga family ya Kenyatta na ya Basil Criticals matari gicunjio na kiriko kia mugunda. Maya marahanika riri Ruto uria wiriga kuhe wira muthuri ugwitwo Basil Criticals ari mumemba wa bodi ya gikundi kana kambuni etagwo Kentrade arakanjire wa murani wake utigaritie mieri 5 akorwo akirikia wira. Rugano ruru ndarukora wega karatathi-ini gakana ka gatheti ino ya The Daily Nation ndakora handu harairigwo na ni kuria gukoretwo kuri na ngucanio ya mugunda. Gatheti yatucokia na thutha mwaka-ini wa 2017 hindi ria Basil Criticals ari na mugunda wa makiria ma eka 5,000 na gicunji na ni undu ni kwirikanaga ni oete mugunda kana ni oete roni na bengi imwe gugikinya handu bengi ya National Bank of Kenya ikiuga ni gukorwo ikihurira indo ciake ngengere. Riu hari mugunda ucio wa makiria ma eka 5,000 Criticals akiendia eka 2,536 kuri Ndagitari William Ruto uria wari munini wa president thirikari-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ruto ya eka 2,500 akihiuka kuria bengi-ini na akioya roni rwa ciringi iginegi milioni 200 ni roni arariha. Miaka 8 riu thutha-ini Criticals na Mama Ngina Kenyatta ni mathiite igoti-ini makienda kuheo taito cia eka 2,624 iria ciatigarire thutha wa mugunda ucio gikugurwo ni Ruto tondu Ministry ya Interior kana ugitiri wa thiini iria tongoragio ni Kipchumba Murkomen ni thiete kuria mwana wa Taita Taveta na kurerikana kuringana na cira uria handitwo ni Mama Ngina na Criticals maroiga ni marenda gutunyukithio mugunda wao ni thirikari mugunda meigwateire. Kurerikana Ministry ya ugitiri irenda kugaya mugunda uyu ihe mathikuota na mathikuota acio ni marerikana ni mambiriirie gukorwo magithengerera kugaya mugunda uyu. No riu family ya Kenyatta kuhetukira kuri Mama Ngina na muthuri ucio gwitwo Basil Criticals ni marageire na watho kuma igoti-ini ukihotomia mathikuota matigakorwo makiambiriria kugairwo mugunda ucio uri kuria mwena wa Mombatha gicua-ini. Kaundu kangi keyumiritie thiini wa cira uyu ni wakiri umwe wakiri urerikana ni wa maigirira uretwo Jonathan Kiriga. Ona kuri na cira uri igoti-ini ni erega guthie o kuria ministry-ini ya migunda na agikorwo akiheo taito ya eka icio 2,600 ma 24. No gwathie kwarorwo kuria kwa mawakiri kwa LSK gukirikana gutire wakiri uri wathoma mundu uretwo Jonathan Kiraga na riu ni kurakirikana fairo kana guthuthurio fairo cio heani wa taito ya mugunda ucio ringi ni cira uri kuria igoti-ini. Karata Shesheni hakuhe nawe.